Ambĩrĩirie Murang'a. Huyu muungwana anatosha ama atoshi bana? Huyu fireman anatosha ama atoshi? Agĩcokera Tharaka Nithi. Huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana. Na arakindĩra thingira-inĩ wa Iregi agĩcemania na atongoria a Kĩrĩnyaga. Mĩario ĩno ya President William Ruto ya kuonania mwĩhoko ũtarĩ na gĩthimi harĩ mũnini wake Profesa Abraham Kithure Kindiki nĩyo ataaramu ũteti maroiga atĩ aya gũkorwo nĩyo njĩra ĩrĩa President acagũrĩte gũtiriha ndereti ya nũ agakorwo nake ta mũtirithia wake akĩmatha ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. In politics nĩ tũroraga the opportunity cost nĩ kũra lose mũno wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Angĩkorwo kuoya mũtongoria kuma Nyanza nĩ ũkũlose mũno wate mũtongoria wa Kĩrĩma. Common sense demands ndũgate mũtongoria ũrĩkũ. Na tondũ gĩkũ kiuga ndũteagwo tarĩ mwati ĩno nake Ruto no moge nĩ ũyũ ũguo rĩ, ndirona akĩrekia Professor Kindiki. Accelerate message ĩno ya atĩ mũtikariganĩrwo ndĩrĩ ona mwana wanyu na ngamũcokeria president. Ataaramu ũteti maroiga atĩ nĩ ũhũthũ President akorwo meciria make na ngoro yake cirĩ harĩ Kindiki nĩ tondũ wa wĩhokeku ũrĩa onanĩtie harĩ mũnene wake, ũhoti wa gũtarĩria na ũrikĩru tabarĩra cia thirikari na kĩũga gĩake kĩa ũhoreru. No atongoria arĩa marĩ mwahũ-inĩ ũyũ wa ũteti maroiga atĩ maiyũkĩtie profesa ũyũ wa watho nĩ ũhoti wa kũrutithania wĩra na andũ othe atekũmakũma. Sisi hatuna naibu mwingine wa rais. Sisi naibu wetu ambaye tumepewa na rais ni Profesa Abraham Kindiki na Iremo Siere Itirio Kavi. Hawa wengine kule nje pia wanatamani hii kiti. Wacha tuchunge ile tuko nayo. You made a very good choice of your deputy president. Anafanya kazi mzuri. Huyu muungwana alikuja pale Keno akafanya empowerment. Akainua vikundi vya kina mama na akainua vikundi vya watu wa bodaboda na akainua vikundi vya vijana. Tunataka kusema asanti, muendelee kufanya kazi pamoja. No mahũa ma President kũrĩ Kindiki mokĩte rĩrĩ gĩturwa gĩake gĩkoretwo kĩgĩitĩrwo mata nĩ mbũtũ ya ODM thirikari-inĩ nyandandũku. As we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. No mercy, no more. Na Kithure Kindiki. Ona itarũ-inĩ ingĩ na makĩria kĩa gatagatĩ, President no akoretwo agĩkwĩrwo kwĩrĩra andũ aingĩ gĩturwa gĩkĩ agĩetha ũnyiti mbaru na wĩtĩkĩrĩku. No athathaũri ũteti maroiga atĩ President nĩ mũteti mũũgĩ na nĩ ũritũ agwe magerio-inĩ ma gũtumũra ndereti gũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ĩkarĩkĩrĩra, no na makĩria no ende gũkorwo na mũtambũrũko ũtarĩ na gatithio wa thirikari yake mbere, hĩndĩ na thutha wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake angĩkorwo nĩ akahotana. Na by the way, andũ matikone tarĩ ũrirũ mũndũ ta Kindiki gũtuĩka president. Gĩbaki kono tũririkane in 1992 politics etagwo General Kĩguoya. Matiba matiĩkĩire Gĩbaki mathabu at all. But matiba alaunchirwo gũkinyĩra Gĩbaki tondũ Gĩbaki nĩwe warũgamĩte mbere. Gĩbaki athiĩte wate nginya Moi akona haya mũndũ nĩ akũndunya nene. Andũ arĩa Moi na arĩa marĩ ho maugaga nĩkĩo mekĩrire matiba hinya arũgame nĩguo agayanie kura cia Gĩbaki ndagekete. So it is not a wonder wone mũndũ ta Kindiki ahetwo backup. Wambe ũmenye kũ-inherit region cia William Ruto is very easy. Tondũ William Ruto nĩ egũthiĩ uge mũndũ nĩ Moi ararĩ mũnini wakwa na ndakoragwo na ũru na mũndũ. Mũheiki backup. No Profesa Kithure Kindiki agĩrĩire kũiyũkia kura ya mwĩhoko mũrũmu kuma kũrĩ mũnene wake na njĩra ĩrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩra gũikara metha ĩmwe na Kindiki
ati mwathondeka uria mwathondeka rucio ni agakugaruruka. Iyo itagwo very serious political capital. Kugu advice yakwa kuri we ni atigane na kirima muno. Ni okay, ni acerere andu, nona ni atigane kwa antagonize Gachagua, ni athie coast. Tuone Ajoho makiuga na muthuri no turute wira nake. Aume hau athie Western, tuone andu a Western makiuga muthuri ona tunge munenehia muthuri ugutakire mundu wina mbara nake. Uni agatucokaniria turi ithuo. Ati kana ko guothe tugafoco kumutea mucie. Tandu wi gukiugirwo ngemi kweneri na wi mwana wa muciri. Ithuo tukwaga gukugira ngemi niki. Ona tungikwo ni twakoimite mbere. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa Kindiki oimĩte atekwĩgũmĩra erĩga kuga atĩ njĩra ya mũmwe ya gũcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari nĩ kũnyita mbaru President William Ruto nake amwamũre ta mũnini wake. Ũguo nĩ kuga atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩgeterera o mĩaka 5 tu, no kĩarũga mwena wa mũng'ethanĩro gweterera nĩ makĩria ma mĩaka 10. Mtu ya fire endelee, ni fire si fire. Wacha nione salamu ya fireman, salamu ya fireman. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi. Aduta Professor Kindiki kiria mendeirwo in politics ni kindu kimwe. Na mahana andu ta Kalonzo, they are very easy to negotiate with. Mundu ta Gachagua etigirirwo abrasiveness yake. Gachagua hana murui wa bara. Acio ne aria maneagwo matharaita muthie murwe bara mwarikia gucoka gite giikaragirwo. No ndiwika no general atangitunya na hinya tuwe wathanaga. No eno ogitagira mwathani. Tadu general wayaga andu ake na matharaita ma bara mathie marua mahota we tuwe wiikaragira gite okaga ninge kuoya order kuri civilian. Kwa sababu ya level 6 hospital tamu ya Ruto ni ngapi? Kwa sababu ya Koromone market tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? And by the way, no wega tuge there has been a lot of improvement politically speaking. Kindiki uria wajirie deputy president tuwe wikuo mothe. Nerathi handu magathimana na Gachagua hinya na agatiga mugoithia agatiga muhaka ndoro na akaumira. Naramwita ngorie theka we ngorie the we. Omenye no twicemania ri. Hindi uria mutiga ndoro-ini. Na njira nguhiru twarenda gutuonia atiri twita kirima. Ni ndina kindu nyonete mutari murona. Mĩario ya president rĩu ataramu oteti maroiga atĩ kayũkio na ũritũ wona yacokerwo nja wa kĩrĩma. Mahũa maya ma mĩario mĩgemu kũrĩ mwana wa Ngema, president akoretwo akĩmĩheanĩra kĩrĩma-inĩ kũrĩa Kindiki oimĩte. O rĩrĩ president oĩkaine na kũruta mĩario ya gũkenia andũ arĩa maramũthikĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.